Gatonye Magathitiini. Thaisio gwanetha mwagatigĩria ndagĩka 23 mũthĩ mũthenya wa kerĩ na mweri 20 mweri-inĩ wa kanana Maya Magathitiini na maria mahetwo warie gatheti-inĩ ya Taifa leo ni maundu maya. Familia Gen Z aliyeuawa ya katalia kotini. Mbolea feki ya Nyima County Kitita. Gadeko waziri afufua vita baina yake na mabwanyenye walionyakua fuo za bahari za Mombasa. Ngome ya Raila taabani, wanasiasa wakingangania uongozi wa chama. Wanaonitesa watanitafuta, Gachagua asema. Mkutano wa Kenyatta kutimua chama cha Raila kutoka Azimio. Sakata ya mbolea feki yasababisha Sweden kukanyangia msaada wa milioni 513. Uhoro wetu warie gatheti ino hagekirwo bica ya Kalonzo Musyoka na hagekirwo bica ya Raila Odinga na ikandikwo ODM yaonya Kalonzo mkwaruzano. Hii ni baada ya Musyoka kudai kuwa Uhuru ameitisha kikao cha Azimio kufanya mabadiliko baada ya ODM kuanza kushirikiana na serikali. Chama cha chungwa chasema juhudi zozote za kumng'oa Raila uongozini Azimio hazitafaulu kamwe. Haya, githie gatheti-inĩ iria ndĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩna gatheti ithatũ nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti-inĩ rarĩ ũhoro wa gĩcanjama kĩgiĩ waki wa vaivu ĩrĩa ĩtagwo pipeline ya ũrehi wa maguta kuuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nginya gũkũ Nairobi. Gatheti ĩno ĩreka ũthuthuria na ĩkoiga Kenya haha no magĩkorwo nĩ mahenetio kana Kenya nĩ mathiĩte hathara, tondũ ĩno nĩ pipeline kana nĩ project yarĩ hũthĩra ciringi birioni 48. No nĩ kũroneka project ĩno ĩkũhũthĩra mbeca double. Ĩno nĩ project yakagwo na ngombo cia bengi ithathatũ. Ici nĩ ngombo ciaheanĩtwo nĩ bengi cia gũkũ bũrũri na ingĩ cia nja wa bũrũri bengi ithathatũ. No wa Kenya nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ marataũkwo ũrĩa bengi igĩrĩ nacio cicokete ikaingĩrĩra project ĩno. Kwarorwo bengi ici igĩrĩ itiarĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũheani wa ngombo, itiarĩ harĩ bengi ici ithathatũ ciheanĩte ngombo. No bengi ici ciahota gũkorwo ikĩamũkĩra makĩria ma ciringi birioni 40. Gatheti ĩno ĩroiga Kenya pays 40 billion shillings extra. Eno ne project ona yari yakwo gwicoka gutwika atia ngade nakwo wega gwicoka ningi gutwika ni gwetwo kambuni ya China. Maundu maya mothe ni maundu marariga tondu ndeto ici ciena kiriga itirataukika wega uria kungicoka gutwika ati bengi iria ciheanire ngombo ciehona ni cioikaine gwacoka gukoneka kwina bengi ingi igiri iramukira mbeca cia muingi na njira itarataukika. Maundu macio magataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya People Daily na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino raria maundu marigaine niko koretwo na ngucanio thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro mũngano wa Azimio. Maya nĩ maũndũ magĩkoretwo meho, no ndeto ici nĩ ikoretwo ciĩhĩrĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga na Aruna nake maingĩrire thirikari-inĩ. Kĩũndũ gĩgagĩkorwo gĩgĩogothanu tondũ Raila nĩaingĩrire thirikari-inĩ, no makĩingĩra thirikari-inĩ no marenda gũthiĩ na mbere gũkorwo nĩo mena itĩ cia ũtongoria wa mũng'ethanĩro. Nĩ kũretanĩtwo mũcemanio, no ũyũ mũcemanio ũrarĩ wa kwarĩrĩria ndeto ĩno, na nĩ kũreciragĩrĩrio hihi kĩama kĩa ODM kĩahota gũkorwo gĩgĩtimũrwo kana kĩrutithio kĩhamũrithio kuma mũngano-inĩ ũyũ wa Azimio. No mũcemanio ndũnathiĩ na mbere tondũ kĩama kĩa ODM gwĩciria gĩkĩmenya maũndũ marĩa marabangĩtwo. Kĩama gĩkĩ gĩtinathiĩ mũcemanio ũcio. Nĩ mũcemanio ũrarĩ ũtongorio nĩ mũtongoria wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ kana mũngano ũyũ wa Azimio, Uhuru Kenyatta. Gatheti ici cierĩ cina ndeto ici. People Daily roiga Azimio turns to Tower of Babel. Azimio ĩhanĩte ta mũnara wa Babeli kũrĩa maandĩko-inĩ gũtarĩ andũ maiguithanagia. Nayo gatheti ya The Nation roiga Raila snubs Uhuru talks Raila kũng'athĩria mĩario ĩno ya kana mũcemanio wa Azimio ũrĩa ũtongorio nĩ mũtongoria wa kanjũ nene ya mũngano wa Azimio, Uhuru Kenyatta. Gaka nĩ kaũndũ karathiĩ ũguo gakoimbũrania maheni ma Raila Odinga. Nĩ aroigĩte arĩ twathiĩ thirikari-inĩ nĩ President retired Uhuru Kenyatta, rĩu ningĩ Uhuru eta na mũcemanio akora agathiĩ tara. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩa mararĩ kana maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Rĩu wa Kenya nĩ kũroneka nĩ ta marĩhĩte thogora wa gũthondeka pipeline njerũ, makarĩha double ya thogora wa ciringi birioni 48.4. Ici nĩ mbeca iria ciatanyĩtwo mbere kũroneka a Kenya nĩ megũthiĩ hathara na project ĩno ĩkũhũthĩra
besha maita meri moria gwatanyito ndeto ici kura twikane ikinyite handu magoti-ini tondu ndeto ikoretwo ikigucanirio contractors makigucania na thirikari ni undu wa maundu maya megi marihi ndeto ici igatokoyana nginya kuria magoti-ini ni gukiuga ati muberethi wa maguta kuma kuria Mombatha nginya guku Nairobi igucoka gutwika niyo project ya keri goro muno thutha wa SGR agiko tukuriha mathogora maya maita meri tukuriha double ino niyo project ya keri goro ya thirikari kuma haria hererire itagwo ya SGR uthuthuria wa ngathĩti ĩno kũratwĩka no ũyũ nĩ ũthuthuria ũnyitirwo nĩ maratathi marĩa marĩkĩte gũtemanio igoti-inĩ nĩ wonanĩtie atĩ a Kenya nĩ marĩhĩte mabilioni ma mbeca cia thirĩ na ũyũ nĩ thirĩ wĩ nganja na nĩ kũratwĩka atĩ ona mũberethi ũyũ nĩ gwakwo wakĩtwo ũru ũũ atĩ Kenya nĩ acokire gwetha kambuni ya China gũcokera wĩra warĩ mũrute o rĩngĩ a Kenya hau magekora nĩ marate mbeca maratathi maya ma igoti-inĩ nĩ maronania ũhũthĩri mũũru na witangi wa mbeca cia mũingĩ no ũhoro kũratwĩka nĩ ũroneka ũrĩa andũ akoroku marekirwo mathiĩ maikie guoko kĩondo-inĩ kĩa mbeca cia mũingĩ aya nĩ andũ mataramenyekana wega na maũndũ maya mothe magagĩcoka kũhana karĩ maũndũ mekĩriga rĩu ona kwĩna ngucanĩrio cia mbeca cia project ĩno na nĩ kũratwĩka atĩ andũ amwe marenda mbeca ici ona mbere matimenyekanĩte maingĩrire atĩa tondũ ti andũ marĩ thĩinĩ wa kandarathi ya waki wa pipeline ĩno ane maragucanĩra mabilioni maya ma mbeca amwe nĩ andũ anene kũratwĩka na haha hena nginya majaji merĩ ma igoti inene aya majaji nĩ marĩkĩtie kweheria cira-inĩ ũyũ matingĩthiĩ gũthikĩrĩria cira ũyũ igoti-inĩ tondũ matingĩtuithania cira ũrĩa mangĩkorwo marĩ o thĩinĩ waguo kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa conflict of interest na angĩ me ngucanio-inĩ ici hena kambuni ya kuma kũrĩa Lebanon kambuni ĩtagwo Zakem International Construction Limited ĩno kambuni nĩyo yahetwo tenda ya waki wa mũberethi ũyũ na yahetwo kũrĩ Julai mwaka wa 2014 no ũyũ nĩ mũberethi wa kilomita 450 pipeline ĩno njerũ ĩrĩa ĩtagwo line 5 yarĩ yakwo nĩgetha yoe ithenya rĩa pipeline ya tene nĩ ĩkũrĩte tondũ yakĩtwo mwaka wa 1978 na gwatuĩkaga atĩ gwaka mũberethi ũyũ nĩ kaũndũ gegũgĩcoka gũtuĩka kena goro mũno ũguo Kenya nĩ ũndũ wa ngarama ya gwaka mũberethi ũyũ Kenya nĩ yathire gwetha mbeca cia project ĩno mbeca ciethagwo mabũrũri ma nanja o iria ingĩ igĩthe gũkũ bũrũri-inĩ mbeca nĩ ciacokire kuonekana kana nĩ tuge gũkombwo kuma bengi-inĩ ithathatũ na haha ngathĩti ĩno rĩgahena mũtukanio wa bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ na bengi ingĩ nja wa bũrũri wa Kenya bengi gũgĩtuĩka atĩ nĩ ĩkũneana 72% ya mbeca iria ciabataranaga ici wacitaũra nĩ ta ndora mirioni 350 mwene project arĩwe kambuni ya gĩthirikari ya Kenya Pipeline Company nake agĩcoka kwĩrwo nĩ egũkua mũrigo ũcio ũngĩ wa gĩkĩro gĩa 28% nĩgetha project ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra na project ĩno nĩ yacokire gũtuĩka nĩ kwambĩrĩria mwaka wa 2018 Hideo, MD wa Kenya Pipeline etagwo Charles Tanui, Joe Sang na keri General Manager wa Finance Joe Sang muthenya wa umuthi niwe MD kambuni ĩno ya KPC. Riboti nĩ roiga atĩ ngombo ĩno yoetwo ona ndĩrĩ yarĩhĩka no ĩthiaga na mbere na kũrĩhwo no ndeto ici nĩ iragĩa kĩriga gũgĩtuĩka atĩ kambuni ĩno ya Kenya Pipeline nĩ ĩrarĩha mabilioni kũrĩ bengi ĩtagwo Ecobank ya kũrĩa Nigeria na hena bengi ĩtagwo Ecobank o ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya koguo hena Ecobank Nigeria Limited na Ecobank Kenya Limited na bengi ici cierĩ iroiga atĩ onacio nĩ ciĩkĩtie ciringi bilioni 40 harĩ waki wa mũberethi wa maguta gũkariga ciokire atĩa na ciokire thĩinĩ wa project ĩno tondũ harĩ bengi iria ithathatũ ciambĩte kũheana ngombo bengi ĩno ya Ecobank Nigeria na Ecobank Kenya ngathĩti ĩno roiga bengi ici itironekana Ecobank Nigeria na Ecobank Kenya kũratuĩka harĩ bengi ithathatũ iria ciambĩte kũruta mbeca itiarĩho kũrariga ũrĩa ciacokire kũingĩrĩra thĩinĩ wa project ĩno no na itarĩho bengi ĩno ya Ecobank nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mabilioni ma mbeca gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga tondũ na treasury ndĩrĩ yahota gũtarĩria ndeto ici ciothe ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũrĩa na MD ũyũ wa kambuni ĩno ya Kenya Pipeline wĩtagwo Joe Sang no nĩ araregire kwaria aroiga ndeto ihũngwo mũnene wa communications gũkũ gwa kambuni ya KPC nake etagwo Andrew Kipkemboi Olio nĩ aroiga Ecobank ndĩarutĩte mbeca cia project ĩno ya pipeline na akoiga Ecobank ndĩarĩ harĩ bengi ithathatũ iria ciarutĩte mbeca cia project ĩno na ĩno Ecobank nĩ yarĩho project ĩno ĩkwambĩrĩria Kipkemboi nĩ aroiga atĩ Ecobank yahete kambuni ĩmwe yarĩ wĩra-inĩ ũyũ kana ta subcontractor kambuni ĩtagwo Oilfields Engineering atĩ nĩyo yahetwo ngombo nĩ bengi ĩno ya Ecobank na tuona mbeca iria Oilfields mahetwo itiarĩ cia wĩra ũyũ wa pipeline atĩ ciarĩ cia wĩra ũngĩ no gũkarĩhĩtũha mũno tondũ director wa Oilfields Limited wĩtagwo John Huber Waka we nĩ aroiga nĩ maheni matirĩ maheo ngombo ona mũthenya ũmwe nĩ bengi ĩno ya Ecobank kĩũndũ gĩkĩ gĩkarehe kĩũria na kĩũria gĩgacoka Ecobank angĩgĩkorwo ndĩarĩho ĩrarĩhwo mbeca nĩkĩ
kambuni ĩno ĩrarĩhwo mbeca cia mũingĩ nĩkĩ gũtuĩkaine ũrĩa Ecobank yacokire gũtuĩka thĩinĩ wa project ĩno ona gũtirĩ kwarutwo ndũmĩrĩri ya kuonania project ona ĩmwe yanarũgamĩrĩrwo nĩ bengi ĩno ya Ecobank Kenya kana ona bengi ĩno ya Ecobank Nigeria. Wabici ya Ombudsman nĩ ĩraingĩrĩire ndeto ici ĩkiuga ĩheo ndũmĩrĩri cia kandarathi ĩno nĩ kambuni ya Kenya Pipeline. No kambuni ya Kenya Pipeline ĩkarega kũruta ndũmĩrĩri nekũiga ĩna kĩhoto kĩayo gĩa kũiga maũndũ maya mothe marĩ thiri. Ndeto ici ciothe igacoka rĩu ningĩ gwatũrania nginyagia bodi ya kambuni ya Kenya Pipeline. Chairman wa bodi etagwo Faith Bonnet na nĩ araria mĩario tofauti na MD wĩtagwo Joe Sang. Na mũberethi ũyũ wa maguta wakagwo nĩgetha ũrehi wa maguta gũkũ Nairobi ũhũthe. Gaka nĩ kaũndũ kĩendagwo kahũthe tondũ maguta maita maingĩ nĩ makĩhũthagĩra mũbaibũ ũrĩa wa tene no makuagwo na njĩra ya kũrehwo na marori. Kaũndũ gaka ga kũrehe maguta na marori nĩ gakorwo kena ngarama nene, koguo maũndũ mendagwo matige kũhũthĩrwo barabara kũhũthĩrwo baibũ ĩrĩa ya maguta. No ndeto ici igacoka kũgĩa kĩriga tondũ nĩ haroneka haha mbeca nĩ ta ihibitĩtwo ikarĩo tau. Na ndeto nĩ gatarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu union ya arimũ ya KUPPET nĩ ĩrutĩte notithia ya thikũ mũgwanja ya mũgomo wa arimũ. Secretary General wa KUPPET etagwo Kel Mizuri nĩ andĩkĩte marũa kũrĩ Minister wa Labour wĩtagwo Alfred Mutua, na maya nĩ marũa ma kuuga atĩ mateta marĩa matemanĩtie kũrĩ thirikari o mweri 12 mweri wa kanana atĩ mateta macio matirĩ mararũmbũiyo. Na rĩu KUPPET ĩkoiga angĩkorwo mateta macio matigũgĩkorwo marũmbũĩtio gũkinyĩria August 25 mweri 26 nomero makaiga thĩ, na mweri ũcio 26 thukuru nĩguo igakorwo igĩcokwo nĩgetha term ya gatatũ ikorwo ikiambĩrĩria. Minister mwerũ wa gĩthomo wĩtagwo Julius Migos mũthenya wa ira nĩ aroigaga atĩ mũgomo wa term ya gatatũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrehe ithagathago na kĩrehe ciagago nene, tondũ rĩrĩ nĩ rĩrĩa arutwo mareharĩrĩria gũkorwo magĩka igeranio nene cia kĩbũrũri. Na akoiga thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩario na union nĩgetha mĩgomo ĩno yonekane kana nĩ ĩgwĩthemwo. KUPPET mateta-inĩ mayo nĩ ĩroiga mĩcara ya arimũ na njoherera cia mweri mũthiru nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo, na makoiga ũhoro wa promotion ya arimũ 130. Mizuri nĩ aroiga arimũ aya maheo promotions kana mari maheo promotions o mwaka mũhĩtũku, no ndeto ĩyo nĩ yambire kũigwo mũhohio nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Arimũ no marĩ na mateta megiĩ medical cover yao, kũratuĩka ndĩkoretwo ĩkinyanĩire ona gũtuĩka ĩno nĩ cover ĩkĩirio ciringi birioni 15. Na Mizuri aroiga ĩno medical cover kana maũndũ maya mao ma ũrigiti ati maũndũ maya marorete kũharagana, na arimũ makoiga ona kandi ciao cia insurance itikoretwo ikiamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ iria tũngiuga nĩ thibitarĩ cia bata. Mere makoretwo makĩrwo kandi ihũthĩke thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, no maũndũ maingĩ arimũ makoretwo makĩenda ũrigiti mũingĩ ũgagĩkorwo ndũroneka thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. KUPPET no ĩroiga atĩ arimũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra ta interns arĩa mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ibarũa, nĩ ĩroiga arimũ aya mandĩkwo wĩra permanent, na no ĩrathiĩ na mbere gũkinyĩrĩria kwandĩkwo arimũ erũ 20,000 nĩgetha ũnyihu wa arimũ a gĩthomo gĩa JSS ũthaitĩrwo nĩ gũkoretwo kwĩna ũnyihu mũnene. Maũndũ maya maroiga marũmbũiyo na makaheana nginyagia mweri 25, na makoiga maũndũ maya magakũrũmbũiyo tũgĩkinyia mweri ũcio 25 nomero makaiga thĩ na gũkĩambĩrĩria mũgomo mũnene wa arimũ. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. And finally, the graduation day is here! Mweri 23 August 2024. Petanza Technical College turagwĩtĩra the 4th graduation ceremony Korea Dumberi Stadium. Samido Rebororo nĩ ta ibuku. Masibasika Miriam wa Muthogo Mamo Shajamure Komenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. The #1 game show. Stacy, complete the phrase. I'm in a sticky situation. Correct. Swahili word for stew is Choosy. correct. Another word for instinct. Intuition. Correct. Congratulations. You're our winner. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Kama taka juicy juu ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Rwĩmbo rwa
ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Haya, nĩndacoka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ihoya rĩa kuga atĩ igeria rĩa wĩruti wa muoyo rĩtige gũtugwo ta kĩũndũ criminal. Ngathĩti ĩyo nĩratarĩria rĩrĩ nĩ ihoya rĩkĩtio nĩ mũndũ na rĩrĩ nĩ ihoya rĩhotete gwatũrania MPs matirahota gwĩtĩkanĩria ndeto ĩno. Ihoya rĩrĩ rĩkĩtio nĩ professor wĩtagwo Lukoya Tuoni na mũrutani wa Aga Khan University. Na nĩarenda section 226 ya penal code ĩcenjio. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho kiugĩte atĩ nĩ ihĩtia criminal mũndũ gũkorwo akĩgeria kwĩruta muoyo. Professor Tuoni aroiga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho nĩ kĩraga gũkũrana mathĩna hihi ta mathĩna ma kĩmeciria marĩa mangĩtindĩkĩrĩria mũndũ kwenda kwĩruta muoyo. Na haha no habatiĩ gũkorwo gakĩrorwo na njĩra ndikandĩkĩrwo na watho ũcenjio. Data kana ndari cia WHO nĩcionanĩtie atĩ mũkenya ũmwe harĩ andũ ana nĩmakoragwo mena thĩna wa kĩmeciria. Na maya nĩ maũndũ macokaga gũtindĩkĩrĩria mũndũ agĩe na meciria kana mĩbango ya kwĩruta muoyo. MPs amwe kũratuĩka nĩ maranyita petition ĩno mbaru na angĩ nĩ marathiĩ ũguo makamĩrega section 226 ya penal code yugĩte atĩ ũngĩgeria kwĩruta muoyo no wohwo kĩoho kĩa mĩaka 2. Na watho ũyũ wa kuga atĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩherithio ũngĩgeria kwĩruta muoyo nĩ ugĩte atĩ nginyagia mũndũ wa mĩaka 8 mũndũ mũnyita mĩaka 8 onake angĩkorwo nĩ ageretie kĩũndũ ta gĩkĩ no onekane na mahĩtia. Na ngathĩti ĩgaĩtaria ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩatũrania MPs amwe nĩ maranyita ndeto ĩno mbaru angĩ nĩ maramĩkararia. Mũndũ wa kũrĩa mwena wa Naikuru nĩetĩkĩrĩte atĩ nĩoragĩte atumia ana na koiga atĩ nĩ kũmũrega mamũregete. Kamwana nĩ kairĩtu kanini kenda gũkamwĩtĩkĩre karũrio nako. Mũndũ ũyũ aretwo Ezekiel Sakwa na nĩ anyitirwo mũthenya wa Sunday na anyitirwo thutha wa ndeto kũrutwo nĩ mũingĩ agĩthiganwo na agĩcoka gũkunyanwo nĩ mũingĩ akĩranwo kũrĩa arĩ borithi magĩcoka kũmũhehenga. Mũndũ ũyũ kũratuĩka nginya nĩetĩkĩrĩte atĩ nĩoragire kairĩtu ka mĩaka 5 kũrĩ Julai 14. Kairĩtu gaka getagwo Alice Blessings nĩ mwana wathakaga hao nja agĩcoka kwagwo oro rĩmwe thutha mwĩrĩ wacokire gũkorwo tetwo mbembe-inĩ. Mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Rongai na Naikuru wetagwo Wilberforce Sicharani nĩ aroiga mũito ũyũ atĩ wambĩte kũnyita mwana ũyũ kĩa hinya ũgĩcoka kũmũra na njĩra ya magegi na oraga kairĩtu gaka no acokire kũraga mũtumia nake wĩtagwo Florence Mweni. Na mũtumia ũyũ arutaga wĩra vengi ũcio nake amũragire kũrĩ mweri 7 mweri wa kanana. Mweni oimĩte wĩra nĩgetha ainũke tene akarore mũriũ wake ũkoretwo kana wakoretwo atekũigua wega arĩ mũrwaru. No nake hĩndĩ ĩyo noguo acokire gũkorwo atĩ ndaronekana akĩagwo oro hĩndĩ o ĩyo. Na kĩmũndũ gĩkĩ gĩate mwĩrĩ nĩ gĩacokire o haha ate mwĩrĩ agĩcoka o haha atete mwĩrĩ akĩrenga mwĩrĩ ũyũ matu na akĩrenga kĩara na kũratuĩka atĩ matu na ciara ciacokire kũrehwo nginya gũkũ Nairobi kũrĩ mweri 8 mweri wa kanana. Koguo nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ ũyũ ũretwo Sakwa rĩngĩ nĩ acokire kũraga mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mora Momanyi na mwĩrĩ wa Mora onaguo wacokire gũkorwo ũtinangĩtio na njĩra njũru mũno. Nowe woragire mũtumia ũngĩ ũretwo Virginia Mwangi nake ũyũ amũkorete mahoya-inĩ ngurunga-inĩ kũrĩa mwena wa Menengai agĩcoka gũtuĩka nĩ amũraga. Oraga andũ acio othe ngathĩti-inĩ roiga atĩ mũndũ ũyũ acokire gwĩthara agĩthiĩ nginya kũrĩa Naivasha. Na mũndũ ũyũ borithi maroiga atĩ nĩ taingĩranĩte na maũndũ ma cult maũndũ ma ũhoi wa mĩhianano kana hiyo no ũhoi wa ngoma maũndũ maya kũratuĩka nĩ ta mwetokoyanĩtie namo. No borithi nĩ maroiga ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna wa rejection nĩ mũndũ kuma mũnyinyi atĩ atwĩra thĩnĩkanĩtio ona family yake nĩ yamũregire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩroneka nĩ gĩkoretwo gĩkĩmũthumbũra na gĩgacoka kũmũthongomania meciria. Maya na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngĩthiĩ na mbere na ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ũkorwo wa mũthenya wa ira wa mũngano wa Azimio ũrĩa ũrarĩ ũtongorio nĩ President wa gabere Uhuru Kenyatta ndũnathiĩ na mbere thutha wa Raila Odinga kũratara na Raila ndanetĩkĩra gũthiĩ mũcemanio ũcio. Mũcemanio wa kanjũ ĩno nene ya Azimio ũrarĩ wambĩrĩrie thaa 10 no thaa 7 cia mĩaraho ODM nĩ ĩrarĩ na mũcemanio wayo ũrarĩ na press conference na maroiga matigwĩtĩkĩra Raila kweherio ta mũtongoria wa mũngano wa Azimio. Maracoka kũruta ndũmĩrĩri nditũ mũno na ndũmĩrĩri ĩrarĩ na ciugo nũmu. Uhuru ararĩ atongoria mũcemanio mũndũ kĩũmbe no Uhuru ndararĩ hakuhĩ koguo ũrarĩ mũcemanio wa mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya Zoom. Arũgamĩrĩria ciama iria ingĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio kĩama kĩa Wiper, Jubilee, DAP-K o ũndũ na kĩama gĩa KANU na kĩama kĩa PNU aya nĩ mararĩ tayarĩ na mũcemanio na Kenya ndĩrarĩ korwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ririkana mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua we nĩ oigĩte kĩama gĩkĩ gĩtirĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. ODM nĩ ĩragĩetereirwo yuge kana nĩma nĩgũthiĩ mũcemanio no ODM nĩ ĩronekaga ĩkĩng'athia no nĩ kũracokire gũtuĩka maũndũ
maya mothe nĩ maracokire gũcenjia tondũ mũcemanio ũrorete gũkinya mathaa maguo ODM nĩ ĩracokire gwĩtana mũcemanio wayo Gladys Wanga ũrĩa rĩu nĩwe mũtongoria kana tuge nĩwe chairman wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ aracokire kũruta ndũmĩrĩri aroiga matiũĩ ũhoro wa mũcemanio wa Azimio. Oho ODM nĩ ĩrarutĩte mũkana ĩkiuga gũtikagĩe na igeria orona hanini kana oigeria ona rĩmwe rĩa kwenda kweheria Raila Odinga ta mũtongoria wa mũngano ũyũ wa Azimio. Rĩu ona ODM ĩkoiga Uhuru ndarĩ na hinya wa gwĩtana mũcemanio ta ũcio, maroiga mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa gwĩtana mũcemanio wa Azimio nĩ Junet Mohamed. Ũyũ nĩ mũndũ wao, maroigaga ũcio tu nowe ũngĩhota gwĩtana mũcemanio na angĩtana mũcemanio no mathiĩ. No Eugene Wamalwa akoiga gũtirĩ hĩndĩ mangĩretanĩte mũcemanio ta ũyũ, kĩama kĩa ODM gĩtooĩ tondũ kĩama kĩa ODM nĩ kĩa bata thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Na koiga Raila nĩ kũng'athia arang'athirie gũthiĩ mũcemanio ũcio, atige gũtinda akĩhenania atĩ matiroĩ mũcemanio tondũ gũtirĩ ũndũ mataroĩ. Wamalwa aroiga atĩ maracokire kuona nĩ wega matĩrie mũcemanio wao ũyũ wa Azimio tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno ODM mararutĩte ya kuuga matiũĩ ũhoro wa mũcemanio, marona matikwenda gũtinda na ngucanio na mbara nyingĩ. Ici nĩ mbara ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũrarĩ atongorie mũcemanio Uhuru Kenyatta aroiga nĩ tũtĩrie mũcemanio nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩna ndeto ici ciothe kũrĩa mwena wa Murang'a. Mũingĩ kĩũndũ-inĩ oro kĩngĩ gĩa kũmakania nĩ ũrahithũkĩire ceceni ya borithi na marathiĩte gũkũ magĩetha mwĩkũĩrwo wa ũragani. Mũingĩ kũratuĩka nĩ ũroigaga nĩ wamũkĩrĩte ndeto atĩ mwĩkũĩrwo ũcio wa ũragani nĩ arahingĩrĩtwo police station kana police base kũndũ gwĩtagwo Karung'e, na marethaga mwĩkũĩrwo ũcio nĩgetha macoke mamũmirie marĩa marendaga kũmũraga. Ũguo nĩ marathire nginya borithi na maracoka maroirũria therũ ciothe, no nĩ maracokire kuma borithi ĩno makora gũtirĩ mũndũ maramwaga, no maratiga maandĩko mamwe mararĩ maandĩko ma Bible mbere. Andũ nĩ maracinĩte nyũmba ya ũyũ mwĩkũĩrwo. Ndeto ici ngathĩti ĩno rega ciambĩrĩirie oro kabere mweri-inĩ wa kanana. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wĩtagwo Jamle Kirũngũ nĩ mwendia wa mbaũ nĩ atharĩkĩirwo akĩinũka ũtukũ oimĩte mbaa harĩa akundaga ĩrĩa ya mĩhehu. No nĩ gũtuĩkaga atĩ mbaa nĩ maharanĩte na mũndũ, ona maharana Wairũngũ nĩ athire na mbere na gũikara mbaa na aikarire mbaa o nginya mathaa-inĩ ma mbaa kũhingwo, na mbaa yatuĩka nĩ kũhingwo nĩguo acokire kuma ainũke. Kumbe nĩ ta ohetio barabara-inĩ na nĩ acokire kũhũrwo mũno na agĩcoka gũtigwo ta mũndũ gũkua, agĩtigwo agwĩte mũtaro-inĩ. Acokire gũkorwo rũcinĩ nĩ andũ atekũigua, na akorwo rũcinĩ nĩ acokire gũteng'erio Murang'a level 5 hospital, na arĩ na nguraro njũru mũtwe. Nĩ arigitirwo kahinda-inĩ ga thikũ 10, no thikũ icio 10 ndaeiguire no gũkua akuire, agũthĩtwo cuma nditũ mũtwe. Nĩguo thutha-inĩ ndeto cia mũhuhu irambĩrĩirie atĩ mũragani kana mũndũ ũrĩa wamũragĩte atĩ nĩ anyitĩtwo, na mũhuhu ũcio ũrambĩrĩria kuuga atĩ mũndũ ũyũ wamũragĩte borithi ya Karung'e. Mũingĩ nĩ ũrathire ũrahũra borithi na mahiga nyuguto nginyagia borithi marona ũgwati marethana, na nĩ kwarĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ kũrĩa Gacoco kĩgumo o kũrĩa Murang'a mweri mũthiru. No hĩndĩ ĩyo mwĩkũĩrwo nĩ acokire kũrutwo ceceni ya borithi na akĩũragwo. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrecokera kũrĩa mwena wa Murang'a, na andũ aya a kũrĩa Karung'e maroigaga nĩ gũkoretwo na ciĩko cia andũ kũragwo, atĩ andũ ta 6 nĩ matharĩkĩirwo na makoragwo, na borithi matironeka magĩka ũndũ. Nĩkĩo maroigaga nĩ manogete nĩ gweterera borithi, makoiga maũndũ rĩu nĩ macenjia. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkaga gĩko ta gĩkĩ nĩo marĩmũgĩraga nginya moko-inĩ ma borithi, magagĩcoka kũmuonia ngangambute ihinda-inĩ rĩu. Mutumia wa kuma bũrũri wa Norway nĩ aratindĩka borithi kũrĩa mwena wa Kilimani nĩgetha makorwo makĩrũmbũiya mateta make ma ũrĩa anyitirwo kĩa hinya nĩ arũme 5. Aya nĩ arũme arĩa kũratuĩka nĩ marĩ na mĩcinga mũthemba wa pistols. Mutumia ũyũ ũkĩte Kenya kũhorera na kũhurũka, ũkĩte holiday, na arũme aya 5 kũratuĩka mamũcangĩire kana magĩcoka kũmũtharĩkĩra kĩmandi, magĩcoka kũmũhũra mbica enjaga oro ũguo. Mbica ici arũme aya nĩcio matũire mamwendeirie guoya nacio, nĩ makoretwo makĩmwĩra atũme mbeca kana marekererie mbica, no makoragwo makĩmwĩra athiĩ ikinya-inĩ rĩa gũthitanga nĩ mekũrekereria mbica nenda-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo matũire mamũnyitĩire. Mũtumia ũyũ nĩ ahũrĩte riboti kũrĩ borithi ya kũrĩa mwena wa Kilimani, kũratuĩka ona ahũrĩte riboti ĩno borithi ya Kilimani. Borithi matirĩ meka ũndũ, nĩ moĩ andũ arĩa mekirio, matũire maikarĩte na riboti ĩyo, andũ aya matirĩ manyitwo. Mũtumia ũyũ nĩ aroiga kĩhoto gĩake no nginya gĩkorwo gĩgĩkinyĩrwo. Gũikara ũguo na guoya ũyũ wa kĩũndũ gĩkĩ ekirwo kĩũru. Ngĩthiĩ kũrekereria na ngathĩti ĩno, rĩu county assembly ya Meru nĩ ĩtamanĩtie thitango iria marathitanga gavana Kawĩra Mwangaza nacio, na makoiga Kawĩra atĩ na mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu. Maroiga atĩ Kawĩra nĩ andĩkĩte andũ 111 aya nĩ aruti a wĩra wa wabici yake. Oho nĩ marerwa kana nĩ kũrerwo atĩ Kawĩra nĩ arĩhĩte allowances cia ciringi mirioni 74.3 kũrĩ mandagĩtarĩ, na oho agatuĩka atĩ nĩ abutĩte wĩra na akabuta andũ wĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. MCAs aya maratongoretio nĩ wakiri
wa wetagwo Ndegwa Njĩrĩ maroiga atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru kũrĩa mwena wa Meru. Nĩ marenda senators manyitĩrĩre itua rĩa kawĩra gũtuĩka nĩ ekũhamũrithio. Ndeto icio ciothe nĩ tũiratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno. Borithi ya Kenya arĩa me kũrĩa bũrũri wa Haiti nĩ maroiga atĩ nĩ maretha ũteithio kũng'ethanĩra na mĩkora ya gũkũ Haiti wega. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ borithi ya Kenya arĩa makoretwo magĩtungata thĩinĩ wa mission ĩno ya Haiti mena thĩna wa indo cia wĩra gũkorwo hena ũtingiaru. Na mũborithi ũmwe mũnene ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga haha indo cia wĩra nĩho hakoretwo hena thĩna. Borithi ya Kenya kũrĩ Julai 6 nĩ mahetwo matharaita na magĩcoka kũheo ngari cia kĩjeshi nĩ bũrũri wa Amerika. No ngathĩti ĩno ĩroiga ngari ĩmwe nĩ yathũkire thutha wa kũhũrwo na bomu ya betũrũ. Iwe nayo nĩ yacokire gũthũkangio nĩ ekinaĩ arĩa mohetie borithi ya Kenya magĩcoka kũhũrĩria ngari ĩno marithathi mamwe gũgacoka gũtuĩka nĩ ta magĩthũkirie ngari ĩno kũnyitwo marithathi nĩ mamĩikĩirie indo ingĩ nditandĩtũ na gũgacoka gũtuĩka ngari icio igĩrĩ iraruta wĩra a Kenya kana borithi ya Kenya nĩ marakiuga nĩ marenda ũteithio makĩria. Kenya ĩna abithaa 396 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, no angĩ 600 nĩ merĩgĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkinya mission ĩno thikũ-inĩ igũka. Mũbango nĩ atĩ Kenya nĩ ĩgũtũma borithi kana abithaa matanyihĩire 1,000. Ngathĩti ya People Daily ndeto ĩno ya Azimio no ĩratarĩrio no ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mũhũri wa biacara Jimmy Wanjigi nĩ aranyitirwo mũthenya wa ira thutha wa gwĩtwara kũrĩa kwa DCI. Borithi maroiga atĩ Wanjigi arethwo nĩ gũkorwo ena mĩcinga ĩtarĩ na marũa. Marũa make kũratuĩka nĩ makanjirwo nĩ bodi ya licenses cia mĩcinga, ũguo gwacoka gũtuĩka atĩ mĩcinga 6 akoretwo nayo nĩ mĩcinga ĩtakĩrĩ na marũa. Licenses cia kanjwo Wanjigi nĩguo gwacokire gũtuĩka mĩcinga yake ndĩkĩrĩ na marũa, koguo agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũnyitwo. No ririkane mbere Wanjigi ethagwo akĩrwo atĩ nĩ arakuruhanio na mĩrũrũngano ĩrĩa yetagwo ya 88 na hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ gwake mũciĩ nĩ gwakorwo matharaita, gwatuĩkaga atĩ nginya nĩ gwakorwo mĩkebe ya tear gas. No rĩu ningĩ ndeto igacenjia gwatuĩka atĩ aca ti matharaita, atĩ icio ticio thitango, atĩ ena mĩcinga ĩtarĩ na marũa. Wanjigi arakinyĩte Nairobi area ta thaa 8 cia mĩaraho. Maũndũ macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ thaa 1.